You keep on telling God we know and we acknowledge that we are sinners. Yes. We are asking for your forgiveness. Katika pale mbele ya madhabahu. Yes. Alafu kisha toka tena waingia kwa inchi ya dhambi. Yes. Uwo niguo ukoragwo. Na reke gwire heka rubuto ina akora witu kabere kitu ina gati saitani yoete kibiriti agakia mwakiri. Yes. Alo the marumagire agaturume. Let me tell you, you know, the devil is conniving. Shetani. The conniving. Ucio ndendaga itheru. Na ithako rinyonaga especially andu ahono kumakiuga ati kanyaga setani icio ni exercise Ego te calories Saitani ti mujedo ai atiriri ora kihando kire twetagirio kia kumuhata atiriri na ihiga ria kumugutha Jokers maiga makore Saitani ora bataraga turume mwene yes nigetha akuriire kuma kuyu kwi Saitani muciukani tondu eti mucetho na Saitani by the way katani akubangithagia undu umuthi akamenya ati undu ucio by the way ni akahuthira 10 years yes from now 10 years to come yes ni aramenya undu ucio no ageka atia no akauhuthira ni aramenya ni ukerira na maundu maingi by the way mari urona magithii na guku social media na guku guonaga andu magika tu maundu here and there the devil is just aligning himself yes for the future agwetereire tu na akamenya we ni sawa we endelea kutenda dhambi na mayo oreka by the ukamekea kaginya huko social media akaruta ka follow by follow yes follow by follow yes and na ni wega by the way rigi na rigi gukiraga mundu waku ria mwacemania nake no wega kumwira maundu makuigie sometimes it's good because it's gonna save you ini ukamwira kamwira na hindi mwire tondu ndakionete ri na ndakimenyete wakimwira there was a time that I was a video vixen thini wa nyimbo cia mundu fulani nigetha akimenya agikuhikia ri tondu ni wagarurukie no gicenjia ni wacenjirie kana ni wari socialite thiru kuona yes tondu there was something that I saw here on X there was a guy who was complaining na nera complainaga we na kaiga no ndura umugiete mutwe-ini wake muno kitu ambayo imemsumbua sana yes agihikia mutumia wake ri ekumuhikia ri oguo size ino nini ndu akiona na agicoka makihikania ri na Ngai arakimateithia maragia ki maragia kana na no akimenya ri mundu hindi no aragika ate no kona body changes hindi no mutumia akiohada ya body changes by the way no kona ringi ni abiria kwa the weight na fat ni abiria kwa portion different places ndu kuona ikihariria ni undu wake ndu wa mwana uri oreka atia uroka ndu kuona riu inegana ria keri no rimwe tu akauga atiriri gitiribu-ini giki giothe aturite ri ndari ona muka ni ari tatu wanyita no ni onaga na haha johoro na haha thutha ri utana kinya cleavage na ya back ri no na kindu kia utari ihwa zero gwara cleavage ya back eda watia tiyo tio mundu akijite au gudragia ni sawa twanyita utana kinya okuona riu ri mutumia handa ri ambiriria kwa andu 8 ri no amenya riu ngothi ni ambiriria gwika atia go stretch go stretch kwigucia kwigatha arona akimuthoma hindi mwati etoro akimuthoma yes akiona gakanyamu kawona gatari ihwa ri akagoka ndikitwa atiriri I love you Lenny God has stretched he has taken a lot of time where was he all along oh you see
No, that's something. Ukiandikwo tattoo we munoru ri wacoka hija ni hithaga ngothi yacoka iri kwa hithaga yethagira nginya rĩrĩa ũkandora rĩ ngwĩcia ateo nĩ rendi rĩ akĩhĩnja ũru mũno acita akĩhĩnja ũru mũno rĩu nĩ hĩndĩ aronire arona na reke ngwĩre nyamũ icio by the way rĩ tatu icio wonaga igĩcenjagia kĩrĩa wekĩte atĩ kĩrĩa wandĩkĩte kana kĩrĩa wacoretwo kĩrĩa wacoretwo kĩringanaga tu na ũrĩa ũrathiĩ ngothi yaku ĩraikara atĩa tondũ rĩngĩ ngothi nĩ ĩkaga atĩ it shrinks kana ĩka stretch ya stretch nĩguo mũndũ akiraga akona ehe ũrĩa nĩ mũmera wa nganja mũmera wa nganja nĩ ihuti rĩrĩa acore mũtumia waku nĩ mũikanithie ona nĩ kana mũragĩa rĩu na gũkũ thutha ũcio arandĩkĩtwo I love you asirejira gũkũ rĩ arona mũndũ akorwo wandĩkĩtwo kĩ I love you Lenny na ndarĩ amũhe ũhoro wa Lenny ũyũ yes rĩu na ithe ndũgũkĩona rĩu akĩmũria arakĩmwĩra rĩu Lenny ũcio rĩ amwendete maima kĩ cukuru maima cukuru nake akamũria yani wamwendete nginya ũkamwandĩka ng'ong'o na ũmũthĩ mũtikoragwo nake yes akamwĩra mimi nilikuwa nampenda lakini ni kama yako ananipenda rĩu nĩ marikĩrĩkanĩirio ũrĩa arenda kweherio hau so rĩu no ngĩjere ng'ong'o but he has taken a lot of time. Oh, sometimes you don't see what is at the back. Most of the time you are concentrating on the front. You don't see what is at the back. Hey, what will you be doing back there? Kwani maikara nyũmba ya nduma nyũmba ya nduma agĩthiĩ ũguo agĩthiĩ ona gwĩthamba ndĩraigua ona gatarĩ kahũa rĩtarĩ kahũa tondũ no ũkĩũrie atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe aikara nake atũrage nake ahithĩte ndũĩ angĩenda kũhitha nĩ ekũhitha ũrĩa ndũĩ nĩ ciacoka akĩmũhikia ndũĩ nĩ gacokanĩrĩire na ithe ndiakwĩra ngothi ya ciringi-rĩ okorwo wandĩkĩtwo I love you nĩ ĩtuaga tarĩ kahũa ona no ĩthiĩ nĩ gatunda acoretwo hau yaka atĩrĩ anora ukona tũtemo tũnini harĩa I love you Lenny tatũ twandĩkĩte acheza sita handĩkĩtwo wega mũno no ũyũ ũreciragia nĩkĩ nĩ kahũa ũreciragia nĩ gatunda yes nĩrona hena gatatu hena kaũndũ keho yes rĩu agĩtunguha na githĩ ngothi ndĩagĩ stretch ũkona tiga ũguo ona nĩ acoretwo mũguĩ ũkĩranĩirie ngoro yes Lenny arĩkĩrĩirie na mũguĩ ĩkĩte atĩa ũkĩranĩirie ngoro rĩu mena wĩra wa kũruta hau na nĩwamenya hatirutagwo na raba Teresa nĩmena kweheria Lenny maica-inĩ mao nĩmena kweheria Lenny maica-inĩ mao and yes what do they do yes na maisha nĩ ũguo kitambo no rĩu tondũ nĩ matũranĩtie na gũtirĩ handũ Lenny okagĩra rĩ nĩ mwana ũroka nĩguo mwana nĩ aragĩũka no rĩu tondũ matũra-inĩ na nginya no nĩ maragĩa kana rĩ nĩ ũhũthũ mũno nĩ yake ũratindana na gĩko ndĩrĩ ya kũgia kuma hingo ĩrĩa ĩtũraga hau na gũtirĩ kĩndũ ĩkoretwo ĩkĩgiria ndwamenyete nĩ Lenny rĩu wanjua nĩguo nĩ ũrĩririkanaga wega nĩ kũrĩ mũndũ warĩ na mũndũ waku wetagwo Lenny na wendaga gwĩciria mũndũ waku nowe wiki mwanacemania nake rĩu rĩ ũgĩke atĩa na rĩu kwanja Saitani acocagĩra mũno Saitani ahota gũkwĩra atĩ ihinda rĩu utauma kuo ona hingo kũnyuaga makwaragia na Lenny kana gaciaragwo kambia gũkarora ona nĩ ũmũragia kuonia mbica ya Lenny ũcio ũrorarie na mwana aciarwo arũmeri oiru notigana na irai I went uko internet-inĩ na ndakiwa ndĩririkanie ũhoro wa ini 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 kucia nĩ ũrĩ ũĩ rĩaku ndũrĩ warĩona no nĩ ũkĩonete mani maingĩ no koti mandũ
iniria iniria mamburi nguku ng'ombe iniria mburi he undu nyona aria temo ri gateo kahihinya uguriro kari na ndanguru oreka kamurai iniria tiuma riega ritigirika no ritairwo ritigirika no ritairwo ukamenya mundu ucio ni muthinji ukamenya mundu ucio niki ni muthinji tondu ndanakimunegereria ini rina ki rina tugunyu tiguo ndacoka ndiraririkana ini ri gutuikaga rirutaga makiria ma mawira 500 thiini wa mwiri mawira 500 thiini wa ki wa mwiri na ndakora he maundu makoragwo mehofane muno ini riruta wira uria ini rirutaga tondu wa mbere gutuikaga ni rirutaga toxins thiini wa mwiri wa thakame na ku maintain healthy blood sugar levels regulates blood clotting and perform 100 of other vital functions na kora tuika it is located ini riaku nwe haria riri akwina ngoro uguo tiguo marauga marauga atiriri it is located beneath the rib cage in the right upper abdomen ati handu maraiga hakuhi na ngoro in the upper right abdomen upper right abdomen matiandikite ngoro we no igua ria kutu ya rĩu rĩ harĩa ningĩ haranjĩkĩrire wasiwasi rĩ nĩ haha makiuga ũhoro wa key facts maũndũ marĩa moĩkaine na nĩ mama makonainie na kĩ na ini marandĩka atĩrĩrĩ na gĩthũngũ atĩ the liver filters all the blood in the body and breaks down poisonous substances underline poisonous substances such as alcohol and drugs. I'm making alcohol. My God, poisonous. No, you are not. It's a key fact. We know who wrote that. Yes. But poisonous substances such as alcohol and drugs. How no gwenda gonyite? Harĩ ini rĩu koguo njohi harĩ ini nĩ thumu nĩ thumu ucio nĩ thumu rĩu nĩ ndĩrarĩria andũ nĩgetha ũhoro wa kũnyua njohi ũnyihanyihe na twĩna wa Munyoro Inc. Ĩni rĩu rĩ ndĩracoka ndĩraikũrũka hau kĩanda nĩ marandĩkĩte maũndũ maingĩ mũno makonainie na ini maundu itangĩtinda ona ngĩgũthomera matingĩkũguna thaa ici na matingĩgũteithia tondũ ndũragĩthiĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ wa ini ko matingĩgũteithia marauga atĩrĩrĩ marauga andũ ndĩronete maraugaga atĩrĩrĩ nĩ nakũ maintaining a healthy liver. Yes. Rĩu ko maintain ini rĩega. Haya, ona tawo la ngero ndecirie kugĩcirĩria. Abotia gwĩcirĩria. Ndotige gwĩcirĩria ndũreka woigue. Nĩgetha ini rĩaku rĩkorwo rĩ healthy rĩ. Nĩ atĩa? Haya, wa mbere. Avoid illicit drugs. Yes. Ucio nĩ wa mbere. Wanyita? Wa kerĩ. Drink alcohol moderately. Nwanyita ti uhoro wa kunjiraga ati uranyuire njohi 24 nyenye juve mwana dukanine moga dukanine juve mwe afya kibore gaze kaburo kaune kanyui uthire ngoga ona HSC ire ihana gondie ndaigua ati arahirwo ni kunyua onye njohi ya 350 ml. Yes, nyua alcohol moderately. Yes. Magacoka magaiga exercise regularly. Yes. Riu hau ndinamenya haria irokagira na ini magacoka makaiga eat healthy food. Wanyita? Yes. Eat healthy food. Riu haria ningi haranichanganyikire biũ ri practice safe sex. Leo wezaga eu alereko Nereko. Riu hau naini niho ndĩrarigirwo atĩrĩrĩ naini rĩtikoragwo ho rĩ
Rio Rioki. Ona ngoro ke njega Ngoro ni njega. Ngoro ni yuga nilimpea roho yangu. Yes. Ndiye ndio mtu akiwati ati nilimpea maini. Rio Rioki. It was just cheating. Rio Rioki. And kaboom. No, this is serious. Yes. Yes. Serious business. Yes. Gukite wega muno mundu uyu. Itondo onokone gwiciria ngeciria icio ithatu cia iguru ni ngeciria. Ya kwa kuhuthira illicit drugs. Yes. Kwa kunywa njohi moderately. Neguo. Na kindu gigwitwo exercise. Wagitengera na ndio hona hau haria rirokira. Na kuria healthy. Icio na no kone gwiciria ni ngeciria icio. Wenge amuico na definition yayo ndimiui. Ni marauga wega makaiga atiriri. Ni matariirie. Matitariirie no ni maraiga kondu kwenda kugia na ini riega ri. Ini no gima mwega wa mwiri ri. Practice success. Nimugite oguo. Sometimes some of these things. Yes. No, you need to dig deeper. Yes, you need to know. Maybe you ask for from kana gwikio thuthuria ka zaidi. Exactly. Umenya hare irokanira. Kana uhurire inyathio ndangirigwo ni horo ucio. Inyathio kibe. Ndangirigwo ni ndeto. Ini na safe sex. Ere gutariria wega muno. Yes. Ana ndirigo mundu ndirimwendete na ini riakwa riothe. Ndukarigwo atiriri. Ndiona ciiga imwe nigukurura gikoragwo itekwenda. Tondu na ngoro ucio tiguo wira wayo. Ucio ti wira wa ngoro. Maundu maingi makoragwo me ma mind. Is the mind. Yes. It's just the mind. Yeah. Ndiragwiciria ini riakwa rikarugama rikakuruta wira wega. Gutire kindu takiri. Indi kirarehera thina ndi andu amerutire kunywa njohi 14. Yes. Athina ndirainũka wega. Ona ndinamenya ona ndirakinyire. Kora ndinamenya kora ndiragerire. Indi unywa mucuba wanywa ngirika ugambu. Bataire kunywa ndiko mugate 340 ml. Okire waguo uri kunywa no ndirecia riugaga uikaraga thi metha-inĩ rikaiga ui ngai. Ngoro ekarira kazi kwako. Andereria turendaga tukibuhati break we waikarite uguo wihorereire. Rukuhorera wahoreire. We wira riu. Ngoro ekenyitanĩria ũguo. Ũtukũ mũgima. No, it's serious business. Yes. Yeah. To kũratuĩka atĩrĩ thakame yothe ĩrĩa yumaga nda na kĩrĩa rĩ na nginya mara-inĩ rĩ yothe no nginya ĩgere kĩ? No nginya ũgere ini. Yes. No nginya ĩgere ini. Atĩ na ini rĩrĩkorwo rĩrutĩte wĩra mũnene mũno wa kweheria njohi. No kũrĩa rĩturĩte. No kũrĩa rĩturĩte angĩhota kweheria yothe. Yes. Koguo ĩgatamba ĩgathiĩ kĩ? Ĩgathiĩ mũtwe ũkambĩrĩria kwaria ũrimũ. Ini rĩkorwo rĩgethi gũkũ protect. No ũgakĩria. The video intake na the video ini raruta wĩra narĩo. Itikara gũtwarana. Intake yaku ĩkambata. Ini rekaga ithuĩ tũrĩ wa bas wenyua. Yes. Ũkambia gwĩtana maitũ. Ũkĩgũthaga ahingi kũu ũguo na gũkũ thutha marehe mũcuba. Endia marehe mũcuba kama gũtha ũguo. Yeah. Yes. The river trying to protect you from such nonsense. Yes. No rĩu ũkarĩkĩria. Tondũ rĩu rĩagĩrĩirwo wona ithuĩ nĩ toxins na poison. Yes. Ciagwo kuma either kũhĩtũkĩra kĩndũ kĩragĩtwo the bile. You get it? Yes. Yes. Or through the kidney. That's the urine itself. But now your intake. Yes. And how the kidney and how the liver works. And because you are there saying that Tascarite does not make anyone high. Yes, you take a crate. You sit down and take a crate. And you pay 6,500. And you are screaming. That the economy is bad. Yes. Yes. When you are screaming, it's only that you cannot hear your liver screaming. Yes. Yeah. How much it is tired. I'm telling you. Yes. Gwisi ruta ira regathie toro. How ni mundu agwagira. Nikoreo.
kana ka break o break ka ndini go rute daira riu riko ri half time rero ya riko rute wira wayo ni kweheria ginya njohi iyo ranyua rĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ na mawĩra mangĩ ta 500 horo wa ginya indo iria ũrarĩa ũmenye atĩrĩrĩ mawĩra maya ndĩraruta rĩ mangĩ 500 rĩ reke tuge nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩmĩta kĩ normal circumstance nona ti abnormal ya gũikara thĩ kĩrabu normal circumstance rĩngĩ wĩ gwaku mũciĩ nĩ gacai wanyua ko break down gacai kau ginya karute maĩ iria exactly maguta nĩguo rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ini no rĩngĩ igua nĩ ũraingĩra kĩrabu kenyitana na ngoro ikaiga aha it's your turn ati ona mena ũrĩa matainũkaga tene nĩguo ngoro ĩrera-ini kwanja nĩwona mena ũmũthĩ nĩwona mena ũ na nĩguo agũraga it happens yes so and now you can imagine ati wĩra ũrĩa ũngĩ rĩu watigĩrwo ũrĩa mũnene tondũ kũngĩgĩtuĩka kwĩna maũndũ overwhelming rĩ you decide rĩu kwamba kũndiru na kĩ na macio macio rĩu ma overwhelming yes so rĩkamba rĩngĩ gũtigana na maya mangĩ na ũkĩnyua na mbĩ ive wone ekate ya burĩki ũkamenya ini rĩ ona nĩ yakomera metha ũguo ũmenye ini ona rĩo rĩkomeire metha nĩ kwenda mũndũ arĩtuĩra wega and after you just get to know about it. No. Yes. The only thing that you're supposed to do is go sit down at a bar, eat well. Yes. And then start drinking. Yes. And listening. Kigabu. Ukikira gari ukuri igua.